thaici ha muthuri eca tondũ ndũngereire na ngona challenges iria ikoragwo cio kaũrĩ wahika niĩ ndirĩ ndahika no but nĩ ndanagia na boyfriend wana date no mũndũ ũcio ũkona ona tũthiĩte nake ona handũ na tũngĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ nake handũ mũndũ ũcio ndenda tũtwarane rĩu nĩguo naniĩ ngarakara tikũrũria ndũĩ nĩ kaba kwaria ma kaba kwaria ma ũkona mũndũ ũcio ndenda tũtwarane ũrĩa andũ mathiaga matwaranĩtie ũguo tondũ irumi iria cikũrumanwo ndonake no ekũigua tondũ ena matũ ũkaigua rwajĩria kũrio rĩu mũndũ ũyũ mbogo no hotaga kũrũnda thĩ ndona kĩndũ ta kĩu rĩu nake akorwo nake nĩ aracono nake nĩ araconoka rĩu nĩguo rĩu na rĩu ũkauga mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ikanga rĩario ũguo nake mũndũ rĩngĩ akorwo nĩ mũndũ kana mbogo ĩyo nĩ ekũrũnda thĩ nĩguo rĩu erwo ũguo akaigua ũru rĩu ningĩ agĩkinya makinya mangĩ matatũ ningĩ akerwo nĩ ũngĩ ũguo agĩkinya makinya egũgĩtinda akĩhũra andũ na gĩkorwo nĩ mũndũrũme wĩna hinya atĩa Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tena mbakũro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo magĩkinyanĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm kwĩra Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno na wega ũrĩcera gũkũ nĩgetha wone maũndũ marĩa makoragwo mahana nĩgetha menye atĩ ũmwe nĩ wakinya gũkũ na nĩ wamenya Golden Palm atĩ nĩ kũndũ kwa bata mũno tukũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tukũrehagĩra maũndũ andũ makorwo makĩgera moritũ rĩmwe nĩ tukũrehagĩra maũndũ mamwe ma gũgũkenia na kwĩna andũ angĩ mokaga kũruta stress thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ ciothe na nĩkĩo twĩtaga The Mũrĩo Family tũtijanjagia andũ tũtirumaga andũ tũikaraga tũkamathikĩrĩria na tũkareka mũndũ aheane rũgano rwake kũringana na njĩra yothe angĩenda kũheana nayo nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra njega nĩkĩo tuga we only require positive vibes nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra ũmũthĩ nĩ rũgano rwa mwanya mũno ngwenda tũkorwo tũkĩng'ũrĩka no mbere atũng'ũrĩkĩte nĩ wega ngũrikane Terrain Africa meho nĩgetha mathiĩ na mbere na gũgĩikia mbere nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra wĩ mwega mwĩroreri witũ niĩ njĩtagwo Esi wa Wili kana Tata Esi na tũcemanagia nawe gũkũ kwa Terrain Africa kũrĩa ngwendagĩria mĩgũnda na bei bacĩrĩre mũno wa mbere nĩ gũcokeria customer aitũ ngatho arĩa tũrarĩ nao kũrĩa Terrain Annex Phase 1 na marakorwo makĩgũra broti na ciragĩkorwo cigĩthira rĩu twĩ Terrain Annex Phase 2 ĩrĩa haha matu handũ hetagwo yani kilomita 3 kuma barabara-inĩ o ta ũguo ũrakĩona broti ici tũrendia wega mũno tũrakwenderia 250 warĩha cash warĩha na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 300 kwĩna maĩ kwĩna thitima ũgitĩri naguo nĩ mũbacĩrĩre gĩthomo nakĩo rĩ cukuru ĩkĩrĩ o haha hakuhĩ na ũngĩenda gũcera ofisi citũ cikũrĩa Ruiru nyũmba itagwo Star House room number 304 third floor no ũngĩenda gũtwarithia na namba ya thimũ nĩ 0794 355 161 0794 355 161 ũka gũkũ kwa Terrain Africa ona wĩgĩre na bro no tũthiĩ na mbere tũkũrikanĩte Prometo Limited meho nĩgetha magũikie mbere
Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ore twanete hamwe na ithui na twakena muno tondu umuthi twina rugano rwa mwanya niguo ruthikiririe ne tumenye ura tungika na tumenye ura tungithi na mbere gutikira mituro ino mega. Karibu sana. Thank you so much ndakunyita ogeni thiini wa tafari itu ya muthenya umuthi ni maingi muno tukuhaririirie na mugeni wako ni arikitie gukinya twi nake ndukingeithie magwitaga atia Nigitagwo Wangari. Wangari Wangari marito maku mothe maria me kibandini ni mariku Agnes Wangari Njuguna. Agnes hena mwanake murata witu muno ni uka tafari-ini citu etagwo Muceneneko riu ko niwe ngiagwita Eginethi ni roragira tabarira citu Indi ciroragira muno ta iriku tata wa Murio kugo ni tata wa Murio muno Agnes ri Agnes uciarirwo ku Ni njiarĩirwo itura ria Kigumo constituency no gwitu mucii ni handu hetagwo Gatumbi. Gatumbi kuu ngikiuĩ muno ngiuĩ gukuria kwa mbare ya Manathe. Riu kuu Gatumbi riu ti Gatumbi buroti gatagati ga Ndaraca Irati riu hau Ndaraca-ini ri riu hari ithuĩ tũngĩthiĩ taũni ĩrĩa ũngĩthiĩ gũkĩgũra kanyamu ĩrĩa riu tũngiuga nene nĩ kũndũ gĩtagwo Kigumo. Good ni wega ni tondu wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũcerera gwa kahinda gaka ngũri atumia matuĩrĩgio mena mĩaka igana no njĩtĩkĩra ngũri we wĩna mĩaka igana ĩrĩa mĩaka 44 oh wow riu rĩ kũu nĩkuo gũciarĩrwo kũu nĩkuo gũciarĩrwo mũciarĩtwo mũrĩ igana ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ andũ atandatũ we wĩ wa kaigana ndi wa mũico wa mũico we niwe kitinda mimba nĩ niĩ nĩ tũkĩhanaine ro nawe niĩ ona nĩ last born gwitũ kugu nĩ twahanana rĩu rĩ ũgũthomera thukuru kũ wathomeire thukuru kũ Ni ndathomeire thukuru ĩtagwo Ng'araria Kandara primary ndathomeire Gatumbi ngĩcoka ndiekire wega mũno no ndagĩthire Ng'araria secondary na ngĩkĩrĩkĩria ro kuo warĩkia hau gĩthomo nĩ ũgũthiĩ na mbere kana gĩgũkinya o hau gĩthomo ndiathire na mbere gĩakinyire hau tondu aciari akwa matiakĩrĩ na ũhoti ũcio mũnene na ndiagĩkĩte ũguo wega warĩkia rĩu ũgũcoka ũrore na warĩkia form 4 ũgũthiĩ nakũ rĩu niĩ ndarĩkia form 4 ndanjĩrĩirie kũruta wĩra wa mũciĩ rĩu gũkoragwo rĩu ndĩ kũu mũciĩ tondũ gũtiagĩkoragwo na mũndũ ũngĩ rĩu tũikaraga kũu na mami rĩu kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ngũkũria rĩu nĩ warĩkia secondary ũguo warĩ ũkairĩtu kanini kana waigana goro ũguo igana nĩ gũciarwo gwakwa ndaciarirwo ndĩ o mũndũ mũnene ndĩ o mũndũ wĩna kiro no mũndũ ũrĩa warĩ mũnene tondũ nĩ ngĩtuĩrangagia arĩ mami mami arĩ mũnene no baba witũ ndarĩ mũnene aca rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo wĩ secondary nĩ warĩkia no ima secondary nĩ wathiĩ gĩcagi gwa kahinda gaka ngũri kahinda-inĩ gaka twĩ nawe rĩ rĩrĩa wĩrĩga gwĩthima wĩna kiro cigana niĩ rĩrĩa ndarĩgĩte gũthima ndarĩ na kiro 208 208 icio nĩcio ndarĩ nacio nĩ ciakũmakirie mũno rĩu njũrie atĩrĩrĩ njũrie wambĩrĩirie kuona nĩ wambĩrĩirie kuongerera kiro wambĩrĩirie kuona nĩ he mũndũ no agatĩrĩrĩ tau ũkona rĩu nĩ ndambĩrĩria rĩu nĩ ndambia gũtunguha wambĩrĩirie kuona nginya ũkaigua nĩ mambia gũkomenti rĩ ndarĩkia thukuru warĩkia form 4 ndarĩkia form 4 ĩndĩ nĩguo niĩ ndanjĩrĩirie kuongerera weight no niĩ ndĩ secondary ndarĩ o mũnene kawarĩ na kiro cigana hĩndĩ wĩ secondary ndingĩthimire no ndarĩ o mũnene tondũ ndarĩ o mũndũ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ niĩ ndĩonaga ndĩ mũnene gũkĩra ciana ingĩ tũrathoma nacio no ti kuga nĩ ĩrĩa extreme atĩ ũngiuga nĩ ĩrabatara attention hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ extreme ndũĩ ndakĩrĩ oro mũndũ mũnini no ndarĩ o mũnene hakũneneha ndarĩ o mũnene no kwa hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ 110 ndĩ secondary warĩ o mũndũ mũnene ndarĩ mũnene rĩu rĩ weight yoke kĩongerekaga nĩ rĩ wambire kũnotice ũkĩona weight yaku nĩ yambia gũthiĩ extreme rĩrĩa ndonire ndanjĩrĩire rĩu kũnotice ngĩona weight ĩno nĩ nenehire mũno kwarĩ 208 njanjĩrĩirie rĩu gwĩkanga tũmaũndũ ũguo no rĩu ndingĩahotire tondũ kinya gũthiĩ na magũrũ niĩ ndihotaga nĩkĩ nĩ kũritũha ngaigua ndĩ mũritũ na ndĩrahũma rĩu nona rĩu ndakorwo ndirahota gũthiĩ mũno rĩu ngakorwo niĩ ndĩraikara oro ũguo rĩu rĩ 208 rĩ nĩguo wambirie kuona weight yaku nĩ yambia gũtuĩka thĩna hĩndĩ ĩyo nĩ ũgwĩthima hĩndĩ ĩyo 208 hĩndĩ ĩyo 208 ndarĩ na nĩ ndathimire hĩndĩ ĩyo 208 ndathire gwĩthima
Ndari na 196. 196. Riu 2 weeks. Aha. Riu niguo ciacokire wiki hana ta ciarugama. Icoka ikiongerera muno yoka 222. 222. Ningi ikihana ta ciarugama. Riu nie thiaga uguo in between 200 to 216 hau uguo. He ndio kuruci nginya 10 no gakorwo wikiria. No riu nie taru hindi ona ndagia hindi oni agitumi kia ndekiro nyingi uguo ni stress iyo ya ciari akwa. Hindi oni ndagire na stress kaundu kari koru muno. Ga stress gaki ni kuna unie ndatigwo mucii ndi wiki. Kagwathiri atia? Tondu ni he hindi riu mundu wanyonire akinjira ati no andeithie no mundu cio na thibitari yake na akinjoya video na agicitwara riu social media-ini riu agitwara na kuu riu andu ni makinyonire andu makinyona riu mami witu ni onire nyamu iyo anjuririe atiriri riu to niwe iturura thina waku wothe athacu ni meguteithia na ni waheana mathina maku mothe tiga bongikana na thina waku andu mage kumenya thina waku riu mami anjiriria ahaicirie cukari hau mami ndaikarire muno atakwite riu riria akuire ri nake baba witu ndaikarire muno ona nake ni ati riu no ni andu akuru riu ngiona ni ndina 44 years na makuire ndina kindu 41 years nona riu ni andu akuru na ni last bondi na miaka 41 riu nona ule mukuru ari kindu 64 hau riu aciari akwa mari akuru riu kiuri ni atiriri we mwenyewe ri we no we wigana uguo kwanju kana acia ngi muigana ini orona o acio ngi matigana tani asa mena acio ngi witia uni njega witia wi kawaida you know riu ri wanageria gwetha uteithio hihi ringi wakiona kilo ciaku ni ciambia kuongerereka ri take tuyuria atiriri you know andu anyu ni mekuo undu ucio na njira hana atia andu itu matingi undu ucio na njira nene tondu mundu ucio curi ni cieke na riu gwitu gutigire mundu ina mbeca ta icio nyingi ati ungithii kundihira handu ringi anjire ati nigwi kurihira gym kana nigwi gwika ati riu no iguru mundu ucio we curi ni cieke na uni na ningi korwo gwitu mucii riu ndi wiki no 20 hindi no kwa hindi ya corona 20 was it 2020 he mundu ngi nake wokire akinjoya akinjoya ajo akinjikia YouTube-ini he andu makiugire ni tume megukindeithia na ningi hurirwo thimu ni andu amoka wiho wi Nairobi ni na ngigithie kuma kinjira ni meku ni sponsor na kundihira gym na ABCD no makinjira magikaga mau mothe ni akoni nyumba ya gukoma irio cia kuria mau ni mako ni ndoire maguru ngithio Nairobi na ngithie ngetha nyumba na ngikombora no riu ni ndathie ku ni ndaninire mieri iri haria yathirire ri ni ngiremwo ni kuriha nyumba tou no Nairobi nyumba ikiri na goro ni ndaremwo ni kuriha nyumba ni ndamere ndaremwo ni kuriha nyumba o manjiri mati undu ngi mangindeithia naguo ni ngikiinuka hindi yo ri meri iyo ikarite hena kindu warucite ni ndahotete kuruci kilo 11 wow that was a great improvement ndahotete kuruci kilo 11 riu ri we nuonaga we wina thina we mwenyewe we itwambiririe nawe ri we nuonaga witi yaku thina hari we muno tondu tu challenges tuingi muno witi challenges ni ta challenges iriku we tukwambiririe hari we mwenyewe ni challenges ingiokoragwo nacio ni tondu ukorwo wina witi iyo nene ni ndokorwo ndina witi no nene taru akorwo ni ndathi handu uguo ndibitaga in the society riu ukona atiriri andu othe ni menda kumenya mundu uyu niki riu nona ukona andu othe matuka interested nawe riu ukona kaundu kau ni gatirange ati attention yothe ukona mundu ucio andu othe ukona andu othe ni marenda gukuona riu ukona nduri mundu hurite nduri mundu hiteirie no ukona andu acio othe ni marenda muno kumenya nu uyu na irumi ke njuru nona no nginya maririe tu maundu tu wanaruma ngoro ya kwira kare wanarumwo muno wanaigua kaundu takari kwanerwo tariu ni ndathie stage igi ya ngari ya matatu
Orego ru no na ru miario ire makanga maragia tondu makanga ni makiaragia uru ukaguo mundu ucio ni aria maundu ma kinya maurathoni maundu itangigwetera handu ta ukwira kiundu kurituhe kiundu kiritu no ru ukarigwa atiri no ukirire to mundu ndu muwi na mundu nie ndiciaritwo ndi mundu wa haro kana wa kurumana to nie ndi nderumira mundu ru nie ngona no ngirire ku kindu kia mbere within public ni twikaga thina hari ucio ru ni thina nie njikara mucii Number 2 rigu kuo ni ngari ri you know ile to charge taru thaisi kuringana biti yaku ri hena ngari ingigukua riu nie ngari ni cinguaga no ni thutha wa kugieka muno ndi stage ugu no haituke ta ngari twendi ni mekurugama makuona riu ndwe ngurugama stage ya matatu riu ngari yoko kaigwa mundu ciiga uciasa no riu ndigaje gode na steam ukambia kuigwa steam rikiria asoka ni riu ngaigwa ni asoka thi muno riu kinya ngaigwa na kuria nguthia ndiguthi ni ngeinukira riu ngona uko riu andu aria tuma nao ri matiendiga no nginya turithi riu at the end of the day nyumanagia na kurihirwo giti kia andu eri netha nguo ni ngari riu ngari ni uthia na ite cia andu eri riu hindi hatiko hena mbara asa hena mundu anakwira kaundu ukaigwa you know this is extreme ukaigwa mundu ucio ni akwira uru fiu kana ukaigwa ni he mundu ananjira uru ngaigwa mundu ucio ni andakarie na kone ndi hoti wakwa mundu ucio no tuhingicane nake muno no ngacoka ngera ngai ngiriririe tondu mundu ucio hihi ekuwe gutonda aramenya uria areka na mundu ucio aigwa uguo ni kunyarara ni ngauga ngiriririe tu kwina andu meciragia atiriri kwina ende tukwona mundu ringi ongereire witi ri na ringi tukone na witi nyingi muno rimwe twiciragia ni tondu wa gukorwo ni kuria riaga muno kana niki is it true asa undu ucio nduko wi true ni hari nie ni undu ucio ni hari nie mwenyewe tondu nie murire wakwa nie ndiaga irio cia kawaida no taru ona no ko ngugi wana thi Nairobi kothi wakora twana tutungu muno no kona kana kau karatungu ugu ni lifestyle ya irio iria karare ga mathi handu kana kau ni karire chips ni karire indo ici no na ici junk food ukona kana kau ni irio icio nicio kareretwo nacio ni undu wa mbere ndingiarerirwo ni irio ta icio tondu gwitu na irio ta icio itingionekire no nie witi yako to ni ona ndanathie ngoria kinya ndagitari ananjira atiri thyroids kundu nderi tutangathinjwo thyroids riu mami akirega akiuga ndiguthie guthinjwo nyamu ta icio to ndara understand ni kindi riu na ndi kaundu ingiekirio na kamwe ni informete mami witu riu ati marangerwo ati metabolism ati kwi metabolism ko ihai ingikoragwo iru riu he mundu ngiuriaga irio nyingi no we ndarongerera weight riu mundu wina metabolism high mundu ucio riu naria tuirio tunini tokorwo tuirio tu ni tura store in fat nona kiru ta kiu ni uguo niguo nderirwo koguo ndungiuga ati weight yongererwo ati tondu ati ni kuringana na meciria maitu makwa mahana ri meciria te riu turaria kirima kia irio you can imagine meciria wa mundu andu ingi na mundu maugaga ati mundu atunguha ni kuri irio kwa mundu ungitunguha ni kuri irio tondu ahota gukora mundu ucio arario mundu munini all of a sudden mundu ucio akona mbeca oguo mundu ucio ona mbeca agacenjia lifestyle riu kiria araria gatikio araria mundu ucio ukona ni anjie gutunguhura rimwe haya riu andu ngi moya ati kuona mundu mutungu monaga mbeca no iyo tiwe koragwo the case no uthio kore mundu mutungu igana tani no muko wake akorwo kinya ciringi igana rimwe ndari akorwo ni maskini na no we tondu nona mundu ucio mutungu urathondeka mundu ucio ni mundu wina mbeca ugithie na njira ri no igua andu magicomment uhoro waku muno no riu no gwitu mucii riu gwitu mucii gatuveru kugutie mundu riu gitindania na ni tondu magikui ni manjui kuma ndi munini no riu ni ngiumagara thi handu hageni ni ngorwo mundu wina thina mwingi muno tondu no ndigiru muona no ndiru tu maundu turu na ni mundu uria oni momo wanetwo momo muno ndanetwo maritwo mahana uguo no ngeurie tiri na ngoro yako riu mundu to ni anuma ingimuruma ndimwite kiugo kiuru na ni ndikireretwo uguo
ningĩ ngĩthiĩ mita ĩmwe ningĩ njĩrwo nĩ ũngĩ ũguo nguruma andũ igana mũthenya nguruma andũ igana mũthenya nĩ nguruma andũ ta 1000 rĩu ngona kaba gũkira no ũndũ ũcio nĩ ũgũcokagia thĩ hĩndĩ ũkũigua andũ magĩkomenti ũhoro kwĩgiĩ ũnjokagia thĩ mũno mũno nĩ ũnjokagia thĩ mũno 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 haya nĩke tũthiĩ tũraima kũrĩ we ukorwo wĩna wĩti ĩno rĩ he ũndũ ũkũgiragia we wĩke ta mũndũ personally he ũndũ maũndũ kũgiragia nĩ ngiragia tu maũndũ personally tondũ ta rĩu niĩ nĩ ngoragwo na ng'ombe na nĩ ngamaga iria ng'ombe ĩyo yakwa rĩu karia kau nĩko niĩ kania kifitaga nĩko gakũnyitagĩrĩra no rĩu niĩ ndingĩhota gũthiĩ gũtuĩra mahuti tondũ mahuti mau na ingĩkua niĩ ndingĩkinyũkia nĩkĩ tondũ rĩu no igua ndingĩhota gũkua wĩiti yakwa na ngue wĩiti ya mahuti kĩndũ ciarĩ ndingĩhota gũkuanĩria rĩu no nginya ndĩetha mũndũ wakũndutĩra kawĩra kau ako nĩ tũmawĩra tũrĩa twa nyũmba ũguo nona nĩ ũbatara gũthambia nyũmba nĩ gũthambia nyũmba rĩu no thambirie nyũmba niĩ ndũgamĩte nĩ ndingĩhota kũinamĩrĩra nĩ ũkũhũrĩra nguo hũraga njikarĩte thĩ rĩu tũma challenges tũu gakoragwo we ndũrĩ kawĩra ũngĩhota kwĩrutĩra no wethire mũndũ akũrutĩra rĩu mũndũ ũcio nake arenda mbeca na gwĩthamba ndũgũgĩthambia mwĩrĩ gwĩthamba niĩ ndĩthambaga oro wega we tũmawĩra movement ciaku rĩu kũu ũguo mũciĩ rĩu movement ciakwa nĩ ngũthiĩ no ndingĩthiĩ handũ hanene hanini mũno nganoga ngaikara ũkuĩte wĩti nĩ ũiguaga mwĩrĩ waku nĩ ũrakũnogia we mwenyewe mũno ngaigua ndĩ mũno ngune ngaigua mwĩrĩ ũcio nĩ mũritũ haya in your life frame nĩ ũrĩ wahika nĩ ũrĩ wa date nĩ ũrĩ wenda mũndũ niĩ in my life rĩ nĩ ngoretwo nĩ ndĩtĩte na ndanagĩa na mũndũ na rĩu ningĩ rĩ inyuĩ arũme nĩ inyuĩ mũtirĩ andũ wega aigua tũrumbĩrie oro haha mũtirĩ andũ wega tondũ nake mũndũ ũrũme ũrĩa muonaga nake rĩ rĩu mũndũ ũcio gũkuona physical appearance mũndũ ũcio ona mbeca rĩu onoka kũrĩ we ona ndũrĩ kĩndũ na ũrĩa ekũ expect akora tiguo mũndũ ũcio nĩ mũrano rĩu niĩ hagĩkinya handũ ũngĩona rĩu na kaba njikarĩte ũguo nĩ ũrĩ kana aca rĩu rĩ macio nĩmo mathĩna marĩa ũtũnganaga namo reke twambĩrĩrie na rĩu macio nĩ maku personal atĩ movement ciaku ndũkũhota gũthiĩ ũkaigua wĩtio andũ anyu rĩ your brothers and sisters na andũ a family rĩ manakorwo me concerned na wĩiti yaku aca matirĩ makũria na mũtĩ mwa discuss nao tũthiĩ twa discuss ũndũ rĩu mũndũ aikaraga na maũndũ make kiuria kiu kĩngĩ ta family yanyu na brothers ciaku nĩ mũrĩ sister nĩ tũrĩ sister are you friends nĩ mwaragia nĩ mwendanĩte twaragia mũno na nĩ twendanĩte na gũtirĩ mũndũ wĩ ũthũ na ũngĩ tondũ na aciari aitũ magĩkua matigire mauga kũ matikenda ngũĩ mekwenda thayũ rĩu nĩ twendaga kũrĩmĩra mũno ũndũ ũcio hatikanakinya handũ atĩ nĩ tũkwĩrana ũru rĩu we nĩwe wĩ mũciĩ acio angĩ othe mũikare na mũndũ ũngĩ mũikara nake kũu mũciĩ rĩu niĩ kũu mũciĩ njikaraga ndĩ wiki no rĩu nĩ ndũkĩndi njikaraga gwa aciari akwa rĩu acio angĩ brothers ndĩ igĩrĩ na cikĩrĩ na atumia ao maikaraga kũ o kũu within the compound okay no makĩrĩ kwao nawe ũkĩrĩ gwaku no ũragĩka maũndũ maku no ũragĩka maũndũ maku no ndĩreka tũmaũndũ twakwa rĩu rĩ kilo 200 waiga wĩna 210 208 rĩ kũringana nawe rĩ nĩ ũraigua nĩ nyingĩ nĩ kwĩna mũndũ ũngĩkorwo I'm comfortable ndĩ sawa na wĩitie we nĩ ũraigua ndũrĩ sawa kana wĩ sawa ndikoragwo ndĩ sawa ona hanini ona ndiĩ ndakorwo ndĩ sawa aca kuma ũnini-inĩ wakwa ndiĩ ndakorwo ndĩ sawa nĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ ũrigagwo kana hihi mũtũrĩre nĩ ũgacenjia ngorwo ndĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ na ngorwo enjoy life ta andũ arĩa angĩ so we kũringana nawe nĩ ũraigua according to you ona andũ matanambia gũkwĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe no hena kĩndũ kĩa mbere kĩamba atĩ we mwenyewe nĩrona wĩtio ti njega kana we nĩrona ti njega no wende gũcenjia no nyende mũno gũcenjia ĩko no nyone ũndũ ũngĩtũma wĩitie nĩ wĩthire
ngoro yakwa no ikene muno. Haya nike tukiri gwi society otogwo turiga ni twamba kurikania nawe. Society ri ena meciria society tukoragwo twinamo riria tuona ringi mundu ena mundu ringi tungiona mundu reigana na ukona ringi ni turambia kumwarithia ciugo ringi cia gutuma ngoro yake iname ngoro yake yuro ni hinya ngoro yake na tukambia kwikirira maundu ithuĩ enyewe tu society ugu watu ndi magukua ungienda kwira society ati ira mekwira mundu na witi hende mekwira ringi turiga kuhost mwiritu ungi haha nake okite ni tondu ni muhinju biu na ri maramwita cindano makamwita maundu maria mangi mothe society nona society rimwe ni tuhitagia kuingirira andu na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Society ni hitagia tondu ungiuma haha Mr. Ngugi uthii ukore mundu wina kuguru kwa muti ndwigi kumuthekerera tondu we mundu ucio kuguru kwake kwa muti ri akorwo na kuguru kuu niki no ko ni oragia Ngai wake ciuria akamuria wonire unyume maguru ndu nayo wait kana mundu gukorwo emuhinju muno mundu ucio ungikathi utungane na mundu ucio undu wa mbere taru wait teno ino ti wait ya kawaida ni murimu ni ndivita murimu na ni ngamita obese na obese ni kindu kiuru muno tondu ni kindu kinya ona ungikua ndeka yothe tondu taru akoni ngoro yakwa ni kuhindi huraga muno ni ngaigua ta ngukua no ni kindu ta heart attack ni ndetigira hata ni nyona nyamu no inyite at any time tondu akoni kindu ta maguta ndi mo ndina maingi muno gukira no ni understand yo ndirauga no ru mundu tocio nake muhinju ucio nake onaga mundu mutungu akoria ka mundu to atangi ngaya kaira kiru na getha na ni ndunga ndunguhe ni ngeragia kuria kila kitu no ni mwira wakwa nducenjagia no ru haria hakiragwo ati wigi wiganire uri mundu uria muhinju ndu wa mbere angikorwo ndaraturwo ni mwiri uko mwiri wake nduramutura mundu ucio igiganire ona konde kuiganire tondu nagithie ni arikionekaga ni muhinju na ndu no marikia ria no ru mundu mutungu menye uria themo wina kiro nyingi niguo koragwo na high risk cioko wina mirimu mingi tewe hena murimu koragwo naguo ni murimu ndirio no mu na Ngai ni njuga ni andeithitie muno to ni ndire sukari ndire pressure ni mothe ndire kindu kia kihingia muno no wait we na watua kuri uriaga wega ni ndatua kuri ni ndiaga irio balance na wakoma ugakomoro wega ni gukoma ndi ndoro ni toro tuko ni gukoma ngoma wega fiu haya nike tuge tariu kwa muhiano ri most tariu no ngira ginya thoko-ini ri no thi nduka-ini yaku ukurega kuo gaku kana we nguo ciaku kuruta ku riu yo no ni challenge ingi undu wa mbere riu ni riu guo ndi ni ndire nguo ingithie ngure nduka-ini ni thia ngona kindu kiega na kindu githaka no kindu kiu giako kinya gitinginyingira kindu kiu gitinginjigana riu ningi kaundu kau ngauga riu ko ningi nyuma mundu medium size kindu kiu nikingienjigana riu ningi ngathi oro njugite atiriri yo ni witi atuma njike atia kindu kiu kihituke riu nguo ciaku rutaga ku riu ni nguo ciakwa ni gutumithia ndumithagia nginya t-shirt teno no gutumithia t-shirt ino ti gutumithia ndumithitie t-shirt ino ni kugura ngurite to no ngithia goro uguo ngathi gatungana na kinyamu kinene gakiuga atiri ona kana kono mundu akigana gutani no ni nguo cia nathi ni ndire nguo na imwe ni thia kugura giaga ugathiuge no kiratu wi sawa kiratu ni ngoro ndi sawa ikaga kiratu namba cigana namba 8 iyo ni challenge ingi kwa muhiana taru ugithi gongona taru kwa muhiana challenge ingi ringi taru nona riu tugiuka haha ri twetha tutituri nigetha wikarire iwathi gongona riria ringi riu ningithi ni ungeje tothoni waku kana igongona ini njuke ngore itirie ciku ni cia plastic riu ni ona ndoka ndakinya ku ingiona ndi handu nguikara riu ni ndi ona ndumenyaga ni ngeinuka yani weheaga shughuli tu ni ndeheaga shughuli itha thijikare ngari-ini ire tuguthite nayo kana nyinuke no nducio kaigwa ngoro yaku ni raku ngaigwa ngoro yakwa ni yahinyiririe tondu ona he gundu kungi twathiite handu mathiko-ini ni ndathire ni ndatigire andu makinjetha no ni ndainukite tondu riu ni urakiona ndwina handu ha guikara ndona hatiri handu ha guikara na ndirenda kwira mundu anjethere giti kinene tondu ni nguigua undu ucio wahinyiririe ngoro-ini yakwa na mundu ucio ni kumenya thina wako na ndikwendaga umenye tari wanaigua handu taringi tari ukaigua ngari ya gutiga tondu ndi wikarite ciothe ti imwe kana 10 mekuga atia mekuga ucio ndangikuirwo hau ucio asa riu ningi ngari ni ndi ngari ngikuirwo
na gukuthuza tu ici ngari cia matatu ni no nguirwo haha mbere ndungikira na kuo tondu haha kuingira na thutha ndingira haha ikaraga ikanga naho ndikara tondu tukugiana na ikanga riu muno na ni nguhinywo maguru nguko ndi uncomfortable muno riu ni no njikarire haha mbere unona ngari ingika ina mundu ikarite hau mbere umwire uhe giti mundu ucio ni kwaria uru na ni ngurakara riu ngona mundu ucio handu harakari ngoro yakwa kabangirite we tariu muthi woka na ki riu ni umuthi ndoka na kibathi riu kio ndoka na kio ndi so comfortable na ni makuya acio ni manjui to ni ikinguangaga no matikinjui deeply haya nike tukeriri thiini wa icagi-ini na kugu ni uri group-ini cia atumia muceraga nao ona ndiendaga nie ndire handu nyenda gukorwo ndiendaga nie nyenda gwikara maica makwa riu uguo hata ina handu ati turera nanka ni turathie group anga ni turathie kundi anga ni turathie kini ndiendaga nie nyenda gwikara maica makwa ni kiria ndona ni ngakorwo nikio ndirabangira uria nguikara no maundu mau makwiranaga ati ni tuthire group mau ni ndiendaga ni uri arata ni ndi to ni ndire ithu na nie tutie twaro na mundu katukaruma na mundu katukera nundu no ndiendaga urata ucio so deep yani nduri na murata ringi taru kwa muhiano rimwe ni ngukira kiroko guo njuge taru nyona gwitu muciri kwina atumia ni nguinuka gicagi akora maikarite na atumia kugo no kwaria mararia regesha we nduri na gikundi ta kiu guo ni ndikoragwo to ndiendaga gucera kwene ucio ndu mwa marita ndenda niki ndiendaga ni gucera kwene no ni uria ni nderetwo twerago mundu ikare kwao riu we nduri arata ni ndi no ti arata ndi aguceranira ni guceranira sa ni guceranira ni juga njikare gwakwa riu ri you know icio ni challenges icio ati ngari ni wina thina nguo kuona no thina ona guthi magongona-ini no ukorwo wina challenge ya thina na kwikira tu maundu no challenge ugutungana nacio na nona society uguo tuiga ni turabatara gucenjia mwiciri wa andu kwaragi na ni wega twariria andu aria maratwirorera ni uru muno gukomentagira mundu undu kuringana na mwiri wake mundu ucio mundu ni iguaga ruo na example ni ha uguo ati you know Agnes guthi kumukomenta undu ucio iga ni ugucokagia thi muno no riwe wanjira uguo ri we ndunona ta wi undu weka we no ndagutigana kironda no ni wandiga ndi mundu murakaru na ni no nginjira uguo riu ni ngui no ndure ngunyararite maica-ini makwa no ndu ucio karitu ni uthia kanitha ni thia uthia kanitha iriku thia kanitha itagwo pefa agatumbi ku gwa pastor Njoroge no Njoroge ucio ndahunjagia gwitu no ni umui ucio ithu pastor witu etagwo Maina no ku kanitha-ini ni ukiri ni ukiri giti giaku ruka kanitha-ini ndwiruana sana gwikaragirwo fomu na andu acio do you mingle with them that they comfortable with you ni makome comfortable ndoi mundu ndoi kanitha thiago ni andu itura gutike mundu takinjua na ni magikuwi so ati ni undu mugeni marakio ati ni uguthia ati mundu akwihugurire asa tondu tariu uguo wanyona umuthi ni no ura wanyona na ni ndakuona ni ngunagira ni unyonagira mitambo-ini na ndeto cia murio tariu ni tuonana nawe no guru ni wanyona ndugamite na njikarite thiri na ngiarie riu tungitungana nawe thika no undore ndingituika surprise to ni tutunganite na surprise to wanyona no the first time ungiaria ngugi ni ndio wanyona enjoy no wamaka ndio ndakuona ni kirike turaritie nawe na tukari conversation na tukari uguo na no ona ni ngwendete kuona uguo ranjiraga ni atia riu ri le process hidio wathiite gym ri ni wageretie waje no weto video cigana ona ni andu ni uri wateithika na video ta icio riu video icio haria ndagire guteithika ri ko ndekarire mukawa-ini ucio korwo ni ndohotire kuriha nyumba na kuiga tumaundu twa Nairobi ngoro ngithie gym iyo ningeteithikire ni ungerucire weight ni ningerucire weight tona ni nderutire unona riu akona ku gym ru ndambirio tumaundu tunini riu ndathiite uguo riu ngiathire uguo nduike introduce swimming thi uguo ru menyete tumaundu ni thia swimming ni swimming ndithia niki tona ndiwe swima gwote ningite unengituka ninguthie swimming ri
no na hari na challenge to ndigithii gucimu na ngwisi njikirite no nginya ngo njikirite costume na ndigwa ndiri akire gutumithia nawe ndukirurire mundu no nike kaundu kau na gagwithie swimming iyo ri na gikuo iki gagutumithia niguo nakio ningi no nguona no ni ndiri mwega na ngo ndigajie kuyuria andu aria maranyona no ngoga na ni meciria ndira ku understand meci andu maranyona hana andu maranyona hana uguo ni kugatiriri we meciria ni maku nuonaga nduri sawa muno ni nyina ni wiriagiria guikara maica ta mandu aya angi ungiendaga size kari ukorona ko meciria ni maku ungienda ni size ire ingienda kilo 100 yeko ndina kilo 100 ngoko ndi mundu flexible muno kilo 100 haya ni maundu mariku wiriragiria ungienda gukorwo wina mono witino ni kugiragia na ya maundu mandiriragiria gukorwo ndinamo witikarigiria ni muthuri na family yako ko ni ndina family yako no wende kugia kana na no nyende riu ngiuma gwitu mucii ngoro ngithii gwakwa we ni uretikia witino ni giritie wone muthuri ni hau ni 100%. Serious? Ni uguo ni uretikania no guo uguo ni njui ni 100%. Tondu no menya riu na kono wone mundu uyu ona mutuke mwi haria kihiko-ini ni ukuona you are not comfortable tondu wa mbere kinya guikara uria mundu arenda ndurahota no ni understand guikara uria mundu ucio arenda ri ndurahota na kiarona ni kurega urare no riu ukona mundu uyu handu hakorwo akingua ati ni kurega ndirarega ngona kaba ndiganite nake ucio ni undu wa mbere ati witino ni igiritio gie na kihiko. Number 2 witino igatuma ndimene na mene muturire ngoro ngimena muturire ukaigua muturire waku is not complete ona ki Number 3 ngona taru ni ngiuma haha thi handu hageni ni ona witi ingithira ona muthuri na giko ndariho ni no hote guthie kundu kungi na hote kuruta wira o kundu kungi igiko itaina witi ino. Does it mean ati gukorwo ina witi ni kugutumite ukorwo wi gicagi nikio gitumite ngoni ngode muci tondu ni igiko itaina witi nene no nyume handu ta hau na thie Mombatha kana thie kundu ini hoya na thie hote kuiga ka biashara gakwa na ge kanini hata ina mundu urashuhurika nona mundu cio muguri agioka kuri nie ri aroka gukora mundu wa kawaida no he mundu ungithi wige ka biashara nduguthi wige ka biashara kanini kuringana na mbeca ciaku iria wina cio ndukora mundu cio karora ona kiuga kire kirendia ka biashara kau ri mundu cio no anjirie ringi ona gwikwa mundu uyu biashara ino ti ya kawaida uri oi nona kau nditakau no ruge ko we mundu normal person ona uthii wige metha teno wambie kwendia tuthwiti hau na tumithigwiti uti mundu ngitindania nawe to ni akuona ati mundu ucio ni wira no ruge ko we na witi teno uthii wige kagotoni ta gaka tene thwiti urendia andu mekuona mundu uyu undu uyu no akorirwo ringi ni endagia ndawa cia kurefia kana kindu endagia no kanyamu gaka ni gakumukipa mbisi tene kwendia riu tu challenges tatu ni uranyita so ukorwo wina iti ni gutumite uturo waku urugame fiu kurugama seni kurugama fiu okay riu ri waiga maita mara wanageria kurusi witi wana rusi ni ndarusite uguo ni nyonaga ingi exercise kana hihi taru na hindi ingi nige ndonete o YouTube ini ati kundu anga ndaithia giko plastic surgery ikanyihio ugakorwo kiria tuirio tunini no tuirio tu na tugiko tunini tuirio tu tunini ukora ndakwira ndita iciko ta 2 kana 3 nona tuirio tu na hatiguko hena kindu gia gu store into fat ni kindu gikuma na mwiri waku no nginya wone no waga irio what's your favorite meal yaku ni iriku ni gaka tuwendete kuria muno ni githeri wifana githeri muno na ni nderetwo na githeri ende kiendete I think hau ni twashare tona ni githeri gatheri kwanja gakarangitwo na twaru ni nyendete gatheri kau muno ni githeri ona ndindaga gikarange githeri gia kurugio na cumbi githeri kiu ni ndikiendete muno na gitiga kona mboco nyingi ni wendete kanyama nyama ni andire tau ni nyama ya ng'ombe ndiriaga ni ndiriaga beef nasa uria white meat either korwo ni white meat kana na tiria mama mundu uria kindu ni gukiona ikugucio raga
Ndore yake ndo nigukiona no weko ndurakiona ri no wende kuria ndigwo na nyama buciri riragirio ginya ni muguruki ni aramiona ni njurie no to ndari na mbia cia kugura ri ndo no eririirie coke inuke riu ri we gitumi kiria kiratumire unjethe ni kiriku tanjira ni ndagwethire nigetha unjire atiri kana hihi kuri undu ungiuka hihi ngie mundu ungindeithiriria one witi ino ri mundu uyu ri hari undu ingimuteithia naguo ringi no ndi mu sponsor ABCD tutigire witi ino ni yathira riu ni kio kiratumite ngwethe nigetha rugano ruru iguika o hari rukuiguika ri hangioneka mundu tu ungirutira tu na ni ndirenda ati undu mundu ati angikwira ati gukuhe mbeca ati uriage kana cia mutu kana cia ki ni witi ni ndina bata nayo okay ni ndakwe mweke ucio ndina ndu ingi muno manjinduragia na ni arata akwa they are all over the world ni maratwirorera riu opportunity ugu urendaga njugeri we wikarire giti kiu ri rora kamera hari uguo warie na mundu ringi ungiguteithia kana uri ungienda guteithie nie mundu unyendoreire no nyende guteithika na njira ya undu ingihota kuruskiro ici ngoragwo witi no ngoragwo nayo to ni thumburite na gathumbura miaka mingi uguo kono honeke mundu hihi ungirutira uria angihota erutira undu uria angihota tu kana ni surgery kana ni gym kana ni ki undu uria witi ino yakwa ingiko tu injehereire no njigue ngoro yakwa ikenete muno na njigue njiganire ta andu aria angi ni nje kwina andu maratwirorera na ni nje we have experts we have madagitari twina andu mateithagiria andu thiini wa miikare na mirire-ini yao I know you are watching us wherever you are na ni nje kwina andu ingi muno mena ugi uria tungeta kumuteithiriria nigetha ahote ku reduce weight na ahote either I'm not an expert in it kugo no ne mono korogia kana ni surgery eguthie no ne mo kana ni gym eguthie no ne mo kana ni kitodi na ugi ucio ndihoigirie maundu macio mothe but ni njuku na mundu ratwirorera na ni njuku wina idea yora tungika nigetha tumuteithiririe nigetha ahote kuma thiini wa kiundu kiu ari nakio thiini wake nigetha maica make aikare utandu uria ngia kawaida na ngoro yake twike ya gukora gikena na ni mwihoko wakwa na ino niyo video ya mwisho gwikwo ni andu nigetha makiuga ni maraguteithia no matiraguteithia tumunya kora wina gwati we no uratwethire ti turagwetire koguo ni kwina mwihoko munene ati ni njuku kwina andu ingi muno maratwirorera are you an expert na ni njuku ni wira tungika ni wira tungiteithiria Agnes ni wira tungiota kumuteithia nigetha hote kura kirusi weight she is more than willing tuko tukimuteithiria nigetha aikare maica ta mandu aria angi na ngoro yake twike ya gukorwo twika ati ni gukena uhoro ucio ngoro yake ni gutwika ya kuiganira na maundu make matwike ma kugacira the next question ri gatagati ka andu maratwirorera ri korwo hena mundu ngiuga ni gukwenda ahikie riu nie ndingĩamba kuga ati no hike thaa ici tondu nie kuringana na maria ngereire na maria nyonete ri nie ndingĩamba gwika mathabu ma muthuri ndina witi ino mau ndingĩka ndina witi ino no kono reduce weight oni ndingĩthura ukorwo ndi gwakwa no nika thaa ici ha muthuri eca tondu undu ngereire na ngona challenges iri ikoragwo cio kauri wahika nie ndi ndahika no but ni ndanagia na boyfriend wana date no mundu ucio ukona ona tuthiete nake ona handu na tungituka nituthie nake handu mundu ndenda tutwarane Ndugu na nigara ti kururia ndu ni kaba kwaria ma kaba kwaria ma ukona mundu ndenda tutwarane uria ndu mathia matwaranite uguo tondu irumi iria cikuruma nuri ndona ke no ekuigua tondu ena matu ukigurwa tiria kurio ri mundu uyu ri ai mbogo no hota kurunda thi ndona kindu ta kiu riu nake akorwo nake ni aracono nake ni araconoka riu na riu ukauga mundu ucio ri ringi ni ikangari ri uguo nake mundu ringi akorwo ni mundu kana mbogo yo ni ekurunda thi riu erwo uguo akaigua uru riu ninge kinya makinya mange matatu ninge akerwo ni ungi uguo agikinya makinya egwitinda kihura andu na giko ni mundu rume wina hinya ati egukihura andu othe riu no mundu ucio akona runa handu uguo na kabaru twirane ni tutungane keno ni tutungane ni niguo mwiranaga nake ni tutungane ni hwea riu ni mwathite nginya kwa mucii ni ndi ndathi kwa mundu mucii uguo ndwathiite kwao asa ni akuintroduce kuri arata ake
yani nä kaå karoka tarä ga kwä hitha na ningä mwanie kũringana na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ ingĩkorwo ndĩ wa kwĩhitha rĩ andũ arĩa mehithaga nĩ mũndũ wĩ under 18 years mũndũ ũretigĩra aciari ake ndagakorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ kũhĩtia arahĩtia no so far ti kũhĩtia tũrahĩtia nawe tũtigĩkorwo tũkĩhitha tondũ ti kũhĩtia tũrahĩtia na tũtireka ũru na tũtireka ũndũ ũrĩa ũtekagwo nĩ andũ angĩ na tũrĩ andũ agima ithuerĩ no rĩu rĩ haha hakinya nĩ tũrehithanĩra ũguo rĩ ngauga kĩhiko kaba gĩikare nĩ kaũndũ karĩ kwanĩrwo tuo tũrĩ kwanĩrwo tũbani onawe tũgagũthekia ũkaigua mũndũ nowe wanjĩra ũguo ciavitha tondũ nĩ ũkire ciavitha rĩu ta rĩu hau niĩ mũndũ nĩ twatwaranĩte nake ũkaigua andũ moria atĩrĩ mũndũ ũcio rĩ kamũndũ kau nĩguo gegaceke kamũndũ kau ĩ wenda ũnjĩre kamũndũ kau no kahote kũrũnda mũndũ ũcio rĩu nona mũndũ ũcio aria tũmĩario ta tũu rĩngĩ tũgathiathia hangĩ ũkaigua mũndũ iga na mũndũ ũcio rĩ ndarabiti gũkorwo na kamũndũ ta kau kamũndũ kau nĩ kanini mũno ningĩ mũndũ tũthiathiĩte rĩu ũkaigua tũmaũndũ tũruru kinyaga ũgĩkinya handũ ũgagĩtheka ũgakiuga atĩrĩrĩ ũkona tũrarĩ ndĩti tũhĩ rĩu ona gĩkĩhe ũgakiuga nĩ mwene nĩ agĩotaga tondũ wa rĩrĩ ũgũgĩka atĩa no ũgĩthekire no ũgĩthekire tondũ wa rĩrĩ niĩ ndakwĩra niĩ ngũgĩ niĩ ndiĩ ndagĩa haro na mũndũ na niĩ ndiĩ ndaruma mũndũ na niĩ ona tũngĩtwarana nawe ũguo niĩ ũnyume kana ũnjĩre ũndũ hatibu niĩ ndingĩkwĩra ũru ndingĩtĩkia niĩ no gũkira ngũkira na ngakwĩrorera ũguo na maitho niĩ ngakwĩrorera tondũ ndiũĩ kwĩrĩhĩria niĩ kwĩrĩhĩria ndiũĩ na ndiũĩ gũturithia mũndũ ngoro tondũ niĩ ngoro yakwa nĩ ĩturaga mũno nĩ njiguaga ũru ngoro niĩ ingĩmenya nĩ ngũkũhĩtĩria no njũke ngwĩre nĩ core maita maingĩ mũno ndigakũhĩtĩrie ndũkarakare ũrĩa niĩ ndakaraga niĩ nĩ ndakaraga mũno nĩ ũkĩnjĩra kaũndũ gegũtũma njigue ũru ngoro yakwa no na ndarakara ndiĩrĩhagĩria niĩ no ngirire Okay, nĩnjũĩ o toguo tũiga nĩnjũĩ kwĩna andũ maratwĩrorera people of goodwill nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria Agnes you can imagine mũndũ akinyĩte handũ mũndũ nĩ akinya handũ ũkaigua ngoro yaku yani maũndũ maku matiratwarana na andũ arĩa angĩ na rĩmwe nĩ ũkũigua rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩru mũno ta gũthiĩ handũ uigue ta you are unwanted andũ arĩa mathoma nao nĩ mwaragia nao andũ arĩa twathoma nao nĩ tuonanaga ũguo no nĩ magĩkũmenyithio hana ũguo rĩu ndũĩ mũndũ ta ũcio nĩ mwatũngana ũtũraga kwĩ ABCD kĩkĩ mũgatigana na mũndũ rĩu ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana mũndũ angĩenda niĩ ngĩenda andũ magũkinyĩre nĩgetha makwarĩrie nĩgetha mwaranĩrie hamwe nao ingĩenda mũndũ ũkwenda gũgũteithia ũtũhe namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra mũndũ ũngĩenda kũgĩa na conversation nawe nĩgetha agũkinyĩre mũhote kwaranĩria hamwe nake mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa niĩ mũndũ angĩenda kũnginyĩra no ahũrĩire thimũ namba yakwa nĩ 0727 720 790 iyo niyo namba yakwa namba yaku iyo niyo namba yaku personal iyo niyo namba yakwa ni WhatsApp ni WhatsApp thank you iyo niyo namba ya Agnes aikorwo wi hau uguo no hote kumuteithĩrĩria na uhote kwaria nake nigetha tumenya tungĩmuteithĩrĩria o toguo ndĩraiga people of goodwill talk to Agnes nigetha tuhote gũkorwo tũngĩmumenyera marĩtwa marĩa mangiuma nĩ Agnes Jogona nigetha ngoro yake nĩ njũĩ kwĩna andũ expert nĩ njũĩ kwĩna andũ matwĩroragĩra mateithagĩria andũ kũ lose weight nĩ matwĩroragĩra nĩ njũĩ kwĩna mĩkawa ingĩenda gũ-partner nake nigetha we walk that journey together nigetha tuone maica make nĩ matuĩka magũkorwo makĩgacĩra rĩu ũngĩkorwo wanjĩra ũngĩenda gwĩkora wĩ size wĩna kilo kuma kilo 208 ũngĩenda kũ lose kilo 108 icio nĩcio ingĩenda kũ lose na ni no cooperate muno ingĩanjĩrĩria ingĩ start the journey ya kũ lose weight niĩ ndĩrĩndĩ na cooperate waneima irio ũkĩgeria kũ lose weight ndaneuma irio no ndagĩtarĩ anjĩrire kwĩyuma irio ĩyo tio solution tondũ the more ũguo weuma irio mwĩrĩ nĩ hinya wagaga no na rũgo staff uge atĩ rĩu nĩ kũhinga kũ fast mwĩrĩ waku nĩ hinya wagaga na kwĩ ciĩga cia mwĩrĩ citafunctionaga wega nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ wagĩrĩirio waiga gũtirĩ thĩna ũkoragwo naguo wa niĩ ndirĩ thĩna ngoragwo naguo ona ũmwe ona ũrĩkũ niĩ ndirĩ thĩna ngoragwo tiga kũhũma
Ũgĩthiĩ na njĩra nĩ ũhũmaga? Niĩ nĩ hũmaga. Kũhũma niĩ kũhũmaga. No rĩu ndikĩhũmaga nĩ kũnoga. Ndirahũma nĩ mũrimũ kana pressure, niĩ hũmaga nĩ kũnoga, ngaigua mwĩrĩ wakwa nĩ wanoga. Na ũnjĩrie ndũrĩ mũthii thabarĩ mũno? Niĩ ndithiaga, niĩ ndĩikaragĩra oro hau. Rĩu ũmũthĩ ũkũinũka atĩa? Rĩu ũmũthĩ ningĩ ngũthiĩ harĩa stage. Ona ndakorwo ndinũka thaa ĩmwe no akorwo ndĩona ngari thaa ĩmwe noguo ndĩrĩinũka. Noguo ndĩrĩinũka. No ũtinde harĩa stage wetereire ngari? Ingĩgĩka atĩ na ndirĩ na yakwa. To nginya ingĩgĩikara oro na ndingĩkuagwo nĩ nduthi niĩ. Nĩkĩ? Niĩ nduthi ndĩngĩngua. Tondũ ndingĩtĩkĩra ndirĩ ndageria gũkuo nĩ nduthi. No ona ategĩkũrĩbania? Nĩ nyonaga mũndũ ũcio no angũithie, no mũndũ ũcio angĩngũithia rĩu angĩnyongerera ningĩ thĩna ũngĩ igũrũ wa ũrĩa ndĩnaguo. Tondũ nona mũndũ ũcio angĩkĩngũithia rĩngĩ nyunĩke handũ ningĩ ndatuĩka bedridden na ndirĩ na mũndũ twĩ nake hau. Rĩu nona mũndũ ũcio nĩanyongerera thĩna ũrĩa nyuma naguo. Rĩu ngona kaba gũikara itegũthiĩ na nduthi. Kaba we weterere ngari. Nĩ ũkuo nĩ Nissan? Nissan nĩ nguaga. No nĩ thiĩ nyingĩre Nissan ĩtarĩ mũndũ. Nethe rĩu nyingĩre haha mbere rĩu ngari ĩihũre niĩ ndĩ hau. Na makanga waiga nĩ makũrumaga mũno? Makanga nĩ mekũnuma no rĩu ningĩ ndagĩkĩnda ngĩũka rĩu ningĩ akĩkĩnume ningĩ tũkĩroranĩte. Rĩu nĩ ekwarĩria na hau no ndũĩ nĩ ekwaria ũndũ ngũigua no ndingĩhĩtindanĩra nake. Okay, Ngai witũ ena hinya na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno kĩngenagia nĩ atĩ gũti kĩndũ kĩa mũhuro ũyũ wa riũa ta kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda. Nĩguo. Tondũ kwĩyenda nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na rũgendo. Tondũ we ũngĩmena wage kwĩĩtĩkia, wage kwĩyenda, wage kũmenya atĩ ũguo ũrĩ nĩ Ngai ũgũtuĩte ũguo na Ngai nĩ ageraga njĩra nyingĩ mũno. No ũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ marĩkwĩraga kĩũndũ rĩngĩ ngoro yaku ĩgaturĩka mũno. Uga ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ũkiuga atĩ ciugo cia mũico? Niĩ ciugo ciakwa cia mũthia ingiuga atĩrĩrĩ, hihi we wĩ hau ũgĩteithĩrĩria na njĩra ĩno ona kana ĩrĩa ĩngĩ no ũkorwo ũndeithĩtie mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na njoke njĩre andũ arĩa marumaga andũ atĩ tondũ nona mũndũ ena kawonje fulani ũkamũruma kana ũkamwĩra ũru, ũmenye onawe ti kũrĩa atĩ ũkoragwo atĩ wĩkĩte Ngai wega mũno, nĩ gũkorwo atĩ we wĩ mũndũ no na maũndũ maku mothe magĩrĩire. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩra andũ nĩ atĩ wathiĩ wona mũndũ wĩna kaũndũ gatarĩ na andũ arĩa angĩ ũgatiga onakorwo nĩ kuona ũndũ ũcio ũgatiga kwaria ũndũ mũndũ ũcio ekũigua. Tondũ mũndũ ũcio nĩ esteem nĩ ĩgũaga thĩ mũno ũngĩra mũndũ kaũndũ gegũtũma arakare. Kũu nĩ kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ ngoro. Ũru mũno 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 mũno. Nĩkĩo ũtũma ũigue na andũ aingĩ mũndũ nĩ athiĩ akanyua ndawa kana akeyũraga akaga bata wa mũtũrĩre. No we ndũrĩ wakinya hakwa? Niĩ ndirĩ ndakinya hau. Niĩ ndirĩ ndakinya hau tondũ niĩ njugaga niĩ nĩ thomaga ibuku rĩa Ngai na ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai augaga atĩ angĩkorwo ndũngĩhota kwĩongerera karũngo gakara maũndũ mau mangĩ mothe wĩgiĩ gũtigĩra Ngai. Na gũtirĩ ũndũ niĩ njĩraga Ngai ũndũ ũrĩa ingĩhota kwĩĩkĩra no ndĩĩkĩre, no nĩ ũndũ ũrĩa itangĩhota rĩu niĩ maũndũ mau mothe ndigagĩra Ngai. Rĩu ngauga tondũ Ngai nĩwe wanyũmbire njigana ũũ na nĩwe ũĩ mũtũrĩre wakwa na nĩwe ũĩ gũikara thĩ matukũ maigana tondũ ndiũĩ ngũgĩ. Niĩ ndiũĩ ndigĩtie matukũ maigana. Ngai nĩwe ũkoragwo wena mũtũrĩre wa mũndũ. Rĩu niĩ njugaga maũndũ mothe niĩ ndĩmaigĩre Ngai. No andũ arĩa meraga andũ ũru nĩ mahĩtagia mũno. Nĩ mahĩtagia mũno mũno tondũ niĩ tarĩu nĩ ingĩthiĩ na njĩra ũguo niĩ nyone mũndũ wĩna ga challenge ũguo, niĩ mũndũ ũcio ona ndienda gũcokia ritho rĩakwa harĩ we. Netha mũndũ ũcio ndakae kũrigwo, mũndũ ũcio andora nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ndĩnaguo. Nona kaũndũ ta kau mũndũ ũcio agecokia kaũndũ. Rĩu niĩ ndiendaga kũhĩtĩria mũndũ. No ndũgagĩikare maica ningĩ marũnĩrĩ wĩ iki mũno nĩ wega ũkĩgĩa na arata erĩ mũrĩ aragia nao. Kwaria nĩ twarangagia tondũ ndigĩikaraga ũguo ndĩ wiki. Nĩ kũrĩ niĩ itendaga deep nona mũndũ atĩ mũndũ ũcio atĩ kinya kĩhuti kĩa ritho gĩaku nĩ aramenya, ũguo nĩguo itendaga. No rĩu arata no tũthiĩ tũrĩanĩre tũnyuanĩre ABCD. No wĩikare wiki ĩmwe ũtaumĩte gwaku mũciĩ? Aca nĩ hinya. Good. No ũgĩthiaga thoko? Thoko nĩ ngũthiĩ. Ningĩ niĩ nĩ ndutaga kawĩra nĩ ngoragwo njigĩte gathoko kanini hako. Nĩ ngoragwo njigĩte rĩu hau nĩho niĩ ndindaga. Wendagia kĩ? Niĩ nyendagia waru, nĩ nyendagia minji, ũguo tũirio tũtũ horticulture. Ũgĩraga kũ? Rĩu indo icio citikĩrehagwo rĩu ikarehwo rĩu andũ arĩa mathiĩ kũgĩra na kũu gwitũ rĩu ũgakĩgũrĩra ngari-inĩ. Kana ũgagĩthiĩ thoko ũgakĩgũra ũkaiga kĩbanda-inĩ gĩaku.
na nĩ makũgũragĩra na andũ nĩ mangũragĩra ndiagaga tũbeca twakwa twa gũkorwo ndĩna mũtũrĩre rĩu wakwa tarĩu ningĩ kĩndũ kĩũru rĩu nĩ ngorwo ningĩ ngĩigana ũũ no ngorwo kinya atĩ kinya irio cia kũrĩa atĩ no wĩre mũndũ ndũrĩ na mũndũ ũcio no ũrĩa wĩigana ũngĩmwĩra ndũrĩ na irio ũguo njugire meciria kwĩna mũndũ ũngĩkũrora ũguo eciria ũrĩa mũtu ũrĩa mũnene wa kiro igĩrĩ rĩu he ũngĩ nake aroiga atĩrĩrĩ mũndũ ta ũyũ ndũĩ Kenyans majajaga mũndũ na ũrĩa mamuona gũkona mũndũ ũcio ũguo hana nĩ mũndũ wĩna mbeca no ũgakorwo ũguo tiguo hana ũguo tiguo no mũndũ ũcio tondũ ndaramenya we akũnjanji no ũguo hana wanathiĩ gwakwa rĩngĩ ona kamũndũ kangĩ ona kanini ona gaceke piũ no kaigua mũndũ ũcio rĩ githĩ matiakĩinĩirwo rwĩmbo ũkaigua atĩ Kenya mpya nĩ ciake no nĩ kamũndũ kanini no nĩ kamũndũ no tangĩciria nĩ karĩ ona 10 yes na hota gũthiĩ ũkore mũndũ ũngĩ mũnene no ndarĩ ona 10 areterera matatũ anyita koguo ũkorwo wĩna mbũrĩ ti kuga wĩna mbia ũkorwo wĩ mũceke ti kuga ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ kuga ũguo rĩu andũ majanjaga mũndũ no matimũĩ Okay, you know, God is faithful na Ngai nĩ mwega na nĩ egũtũma maũndũ mothe matuĩke thengi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwara na ithuĩ rũgano rũrũ njĩra ĩmwe ya kwĩyaria na kwĩitũrũra nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyĩra na andũ arĩa angĩ na hena mũndũ gũsupportĩte mũno nginya hau ũkinyĩte kũni supportĩra mwena wake atĩ nĩ akoretwo epira nĩ akwe encourageaga mũno rĩu niĩ mũndũ ũni supportaga nĩ my sister tondũ nĩ anjĩraga mũtũrĩre ũyũ nĩ mũkuhĩ mũno tũraikara mũhuro wa riũa ũguo ndũgiĩ gũkorwo atĩ ũkĩhe stress atĩ tondũ wĩ mũtugu kana wĩ mũritũ na tondũ mĩaka ĩrĩa wĩikarĩte nĩ wĩhotete gũikara na ndũrĩ warwara handũ rĩ rĩu ona mĩario nĩ ĩkĩrĩte kũheo mũndũ gũkũmĩrĩria mĩario nĩ ĩkĩrĩte kũheo guo nĩguo rĩu tũgakĩarangia ũguo ndũkaneire ndũkanemene Ngai ena hinya thank you so much na Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũtemera njĩra na atũtemera njĩra nĩ tũkamũcokeria ngatho tondũ maũndũ mothe mahanĩka nĩ tondũ wa Ngai na Ngai nĩ egũtema njĩra tondũ nĩ mwĩhokeku na tondũ nĩ ũkire gũkũ njĩtĩkĩtie Ngai ndagĩkũrehe gũkũ hatarĩ na gĩtũmi gĩa gũkũrehe gũkũ na ũrĩa Ngai ekwenda gwĩka nĩ wega kwĩrekereria kũrĩ Ngai tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutaga I know tũkoragwo tũkuĩte andũ aingĩ mũno very very good people andũ a wendi mwega nĩ nyonaga ũrĩa mũsupportaga andũ moka gũkũ nĩ nyonaga ũrĩa mũrũgamaga na andũ nĩ nyonaga ũrĩa mwĩrutanagĩria nĩgetha gũtigia nĩ twacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka ngoro yakwa nĩ ĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu inyuĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũkorwo mũkĩruta wa magegania nĩ njũĩ ona Agnes nĩ ũkorwo agĩtaste wega wanyu na wega na kwĩrutanĩra kwanyu nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre o tũrĩa Ngai angĩtũteithia nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwarana hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ thiĩ na mbere na kũ-like thiĩ na mbere na gũ-subscribe thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩ-share na nĩ tũkũririkanagia atĩ Prometo Limited marĩ o kuo nĩgetha magũikie mbere. Na toima hau no ngurikanagia atĩ nĩ wega gũkorwo ũkĩnyitanĩra na Terrain Africa tondũ nĩ andũ a bata mũno. Wĩ mwega mwĩroreri witũ nĩ njĩtagwo Esi Wawiri kana Tata Esi
na tucemanagia nawe guku kwa Terrain Africa kuria ngwendagiria migunda na bei bacirire muno. Wa mbere ni gucokeria customer aitũ ngatho aria turai nao kuria Terrain Annex Phase 1 na marakorwo makigura broti na ciragĩkorwo cigĩthira. Rĩu twĩ Terrain Annex Phase 2. Iria haha matu handu hetagwo yani kilomita 3 tu kuma barabara-inĩ o ta uguo ũrakiona. Broti ici tũrendia wega mũno, tũrakwenderia 250 warĩha cash, warĩha na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 300. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, ũgitĩri naguo nĩ mũbacĩrĩre, gĩthomo nakĩo rĩ cukuru ĩkĩrĩ o haha hakuhĩ. Na ũngĩenda gũcera ofici citũ cikũrĩa Ruiru nyũmba ĩtagwo Star House room number 304 third floor. No ũngĩenda gũtwarithia na namba ya thimũ nĩ 0794 355 161 0794 355 161. Ũka gũkũ kwa Terrain Africa onawe wĩgĩre na broti. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo waku rĩu thiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Ngai tũkũrathime na gwĩke wega kũrĩa Facebook njĩtwo Ngũwa Karanja MC official, TikTok Ngũwa Karanja MC, gũkũ YouTube Ngũwa Karanja MC TV. Subscribe nĩgetha tũtũgũkinyĩra na andũ aingĩ mũno twakũngĩhoteteka. Thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩmenyithania family nĩgetha ĩtuĩke ya kũrekereneha. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigire andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũwa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.